Ndio utatuka nguru iria ci gwitũ rĩ. Wanyure kurenda mahoya. Ona itata. Wena kaundu ka. Na ndirakire ati toro ati ni kumaigwa itara kirigwa. Gutindaura. Atura mahure. Ngai ari ogithinde. Oro tuguka kumahunjiria. Tutire handeirie muno na inyui koguo ri. Kaitura ri kumera. Yes. Betekire gucokerera mwathani. Niguo. Bati mwega Ngai ni atwikite wega. Wow. Ni turacokia ngatho. Ni nyendaga kwira andu makamenya ona kwarahuka. Korokihia nikeo na kirathimo. Ona ukora ati nirathi babu ugethamba ukauma Ngai kwi mundu tangiitiria tuyu maundu maria basic na kwikira irio kanyua gikombe ta giki acai ukanyua kwi mundu uraheo na vibe irio koguo we have all reasons to thank God hindi ciothe. Wow. Yes. Karibu sana najua ni tukugia na ndereti njega ya kindu gigwitwo mitego tondu ngoma ndacungaga atiriri shaitani akoragwo toro Ngai egukiumba andu haria mugunda wa Edeni omba andu akomba mundu gwitwo Adam acoka kona mundu na ikarire wika akamumbira musaidizi muteithia nake ndiwe kana ni kumagara umagari ndathire no maingi agikinya meri agikora ategeirwo mutego na mutego uri ategeirwo naguo ni mutego wa kwirwo akararie mubango wa Ngai na akigwa mutego-ini ucio na akihandu akigwe wika ri akigwithia ndungateri eki amaiga githungu misery loves company why am I alone Trathi we are one agikora ri agwithia ndungateri eki gwitwo Adam magikiria itunda they fell in the trap of the enemy na kuma hindi yo mundu ucio ombitwo na maundu manene na mugigia na changes inene kwi mutego ngigwa ugarure muturire waku forever wothe completely koguo topic ile turaria ni ya bata ndereti kumenyerera na kuruga mitego ya ngoma to ni mingi ona kwi andu mahuthirwo ni ngoma mategere aria angi mitego nigetha mamanini nigetha matigakinye destiny tondu uga kaundu kega muno utire mundu ombitwo aumagaragia aria angi kana turehage bills ati tugacoka tugakua o mundu ari na gitumi kiria gatumire Ngai amumbe no mundu haria Ngai amuonaga na kiria kigiragia ni ati rimwe shaitani atuhingaga maitho tukaga kuona haria Ngai arenda tukinye na twaga kuona niguo tugwa mitego-ini iyo kaga mutego ona kwi angi magwa mutego wa kwimena na kwinyarara tondu he undu kwendaga gukinya na ndunakinya then you fall into such a trap ukanjia kuona to tari bata no kona ta gutari rucio ucio no mutego wa thu na kuma hau ni hinya muno tondu watuika mundu wa uiye na kuiguira tha ta makandungithi kunene urionaga ona kukiri mundu ndacemania gutie mundu nyendete na ni maheni andu othe matigi uthura ndungimenu ni andu othe kwage umwe tu that's a trap of the enemy ndungimenu ni andu othe we ona we hau rauga ni umenetwo kuri o mundu Ngai atigitie niguo right thuko tugithi na mbere na ndereti tu ya muthenya wa umuthi ya gukorwo tugikiaria uhoro wa kweheranirwo kana kuranwo na mitego kana snares iria ngoma koragwo tuigire na Ngai kunyita ugeni we hau uthi na mbere na kwanirira ndikura mwena wa Facebook twikwo muno makiria no thie na mbere na gukorwo ugigitwariria na ririkana utura kihumo agigutariria ni ndagiuka haha ni ndirakuhe mweke nigetha ukorwo ukicagurira kana ukorwo ugigithurira kwihotarira shekeri kuringana na gathanduku karia ugikorwo ugigithura wathi kuria mwena wa vuka kundu wa hinya star 317 hash rira wakihinya hau na ni ugugithie haria wikire kana utume shekeri ciaku from 70 shillings ginya ngiri imwe no hote gwikira shekeri icio from 70 shillings wikire irio kuhota hacoka hagenda tuthanduku tuna no thure any of the boxes na the thing is wathura box 1 2 3 4 o gathanduku karia guthura kena mbeca itiganite koguo the maximum ni iria mbeca icio ciho ni 500,000 Kenya shi no thure gathanduku ka mbere ukore ngiri 100 ukore ngiri 50 ukore ngiri 5 koguo gatagati ka
box ya namba 1 na gathanduku ka box namba 5 no uthure ini no coke ukorwo gigituma kuri star 317 wake hihinya wikire ciringi ciaku gatagati ka ciringi 70 bob all the way to 100 Kenyan shillings. Tugithie na mbere guku thiini wa Kameme TV mitego iria ngoma atutegagira na reke ngwire it's normal gutire mundu utakoragwo ategeirwo as in ucio niguo wira wake. That is his work. Oria ukiraga goka iyo job description yake uguo we ukiraga goka Kameme gute gwikaga kumemerekia yes we mumerekia wega tu na by the way mumerekiri ugite ritwa thank you thank njira go ri andu ngugeithie ngona he mundu twaria nake witagwo Robu acaga we kuria cia twanjira kairi tukau kageithie nyonaga ngetheo tari ya gwitu. It's true aikono acaga ithiko tihara karura tiuranitwo muno tondu gwitu akirika gongo yes koguo ri ni wega tukiaririria horo ucio na uguo touga uguo we urokaga guku Kameme uguo ni arokaga gucaria uria ngihitithia andu a Ngai na by the way reke ngwire mandiko maugaga acaragia kinya aria athure kwahoteka nigetha amahitithie kinya acio amure athure ni Ngai amacaragia nigetha amahitithie. Koguo ri uhoro wa mitego ukoragwo wi everybody guti mundu ngi exempt auge ndire ho o mundu othe karugano gake uria anategwo mundu anaheo musara agategwo ukagwa ugathii wothe ugiakua rodi agategwo ugiakendia mugunda wa ena kioneki kioria gwikana mbia agakora ni ategirwo mutego agacihuthira ciothe uria gutagiriire ungi ena guku Saudia ni ku arathukuma muiritu araruta wira mwega kuu na kuria kungi mari akaruta wira ena kioneki oka mucie uria geka oka mucie ni agakira mamua oka mucie ni akeyakira ni kubanga uria guthomithia twana twake agategerwo haria online ni ndugu fulani nduwetenda kunoga nduwetenda kunoga kamera oka kumuikia oka makacinira igathira ciathira akagwa mutego-ini muru muno mitego ni mingi tutingirikia tukianjia horo wa mutego muno makiria ndikara tukibina kurora riu no tuthome kiugo kia Ngai yes thoma ndika twanjerie na ndikoje na thaburi anjia na thaburi aya thaburi 141 kana igana rimwe ria 41 mwari wa kenda riga atiri menyerera kanyitwo ni mitego iria mategete na ndigathecangwo ni nyambo cia andu aria mekaga uru yo yakwa ni njui yaku of course ni different riu kiu ni kiugo kia Ngai tukuhuthira o yaku uyu ni Daudi ni ana ugi muingi muno oya David yes na ni kuhoya arahoya akira Ngai atiriri menyerera ndikagwe menyerera ndikanyitwo ni mitego iria mategete na ndigathecangwo ni nyambo cia andu aria mekaga uru tondu ni amenyete muturire-ini uturathie ni kuri mitego na nyambo na nicio citagwo snares and traps iria ciambagwo ni aria mekaga uru riu Daudi amenyaga atiri ni ri Ngai utangimenyerera ri tondu ni kwenda twambe twitikie mitego ni kindu kihithite oya ndikoragwo ati ti kindu kironeka ati giki ona meicie gikwata akire no igaga nyambo tuku ti kindu reciria atiriri ti kindu kironeka it is hidden koguo ri ona ni gukorwo utegeirwo mutego ni mundu muratwarana nake mugiciria muthiete nake no ni mutego ategete mwakinya haria mbere mwatako we ore unyitwo kana gigoka gikindu kihana gipakijitwo na njira njiga mu ta kindu kiega gia guguteithia but is a trap. And let me tell you that kegwirema horo wa trap na snare ni horo muhithiku na ni urabatara uteithio wa Ngai kuhota kuruga mitego eno na ni urabatara ko ina roho wa gutaukwo maundu tondu ungiaga roho wa gutaukwo maundu uriguaga mitego o muthenya tondu turikanire nawe yambagwo o muthenya Daudi akigia na ugi akira Ngai atiriri honokia koguo ri ni wega muno kuhoyaga na nikio ni tutitwo ona ihoya ria mwathani nigetha Ngai atuhonokagie uruini nigetha tutikagwe mitego-ini tondu ni kuri mitego ya ngoma Daudi akigia na ugi akira Ngai tahonokia kuma kwi mitego in fact arauga menyerera menyerera ndikanyitwo
nĩ mĩtego ĩrĩa mategete koguo obviously hera andũ mategete mĩtego na ndigathecangwo nĩ nyambo cia andũ arĩa mekaga ũru menyerera ndikae tondu kwina andu metego no itikirie gucokie thutha hanini wambe uthomere Jeremia 5:26 Jeremia re mwetagwo atia munabii yes munabii Jeremiah cigana 5 ni mwagiri uyu eko ndamwona 5 umenye ni ki Daudi arauga atiriri jehereria muhari wa 26 nĩ ũyũ ĩrauga atĩrĩrĩ nĩ gũkorwo gatagata-inĩ ka andũ akwa na tuthome kahora gĩkũrinũ kĩ wa ndaro aya na aya gĩthoma nĩ kuma Jeremiah 5 wari wa 26 ĩkauga atĩrĩrĩ nĩ gũkorwo gatagata-inĩ ka andũ akwa harĩ na andũ ũru nĩ kũrĩ andũ ũru maikaraga moheirie ta ũrĩa ategi a nyoni maikaraga moheirie gĩkũyũ kĩrĩa kĩega kiuga maitũraga mategete ta ũrĩa ategi a nyoni mategaga mĩtego ĩrĩa mategete no ya kũnyita andũ yes they list nears to catch men matiga mĩtego manyite ngware ndiĩ kana nĩyo yetagwo ngware he nyamũ twategaga hĩndĩ kĩmwana kĩnini ĩrĩa tina kĩraĩ kana kĩraĩ twategaga na nyoni tigana kĩraĩ he mĩtego he handũ ndathiaga kwa tata witũ ũthikĩte matathia ngũngũ kwa mwanake wĩtagwo Saũyũ twathi kũu rĩ nĩ kwarĩ ngware nyingĩ mũno nĩ teneti rĩu nĩ kwarĩ ngware kũu na nĩ twacitegaga na tukarĩa nyama cia ngware yarĩ very sweet mũndũ awĩtĩte ngware koguo nyama ya ngware ti njũru ĩhana o ta ngũkũ no ĩgakorwo ĩ njega na reke ngwĩre nĩ mĩtego twamĩtegagĩra nĩgetha ĩnyitwo kwĩ angĩ mategaga indo nyingĩ kwĩ mategaga thia kwĩ mategaga huko nĩ kũrĩ no rĩu aya mandĩko marauga atĩrĩrĩ maikaraga metereire mategaga mĩtego nĩgetha matege andũ mandĩko matirauga matege nyamũ matege andũ koguo rĩ nĩkĩo Daudi harĩa tuma rĩ thaburi rĩ ekugaga atĩrĩrĩ honokia Ngai kana njehereria mĩtego tondũ nĩ kũrĩ andũ matũraga mahũthĩragwo nĩ ngoma gũtega arĩa angĩ matikanakinye destiny yao kũrĩa magĩrĩirwo nĩ gũkinya na rĩngĩ mũndũ ndarĩ na kĩndũ arakũria nĩ kuona arona nĩ ũkũhĩtũka ciana ciake na ndoĩ no ũkinye ũkarehe acio angĩ nĩ kuona arona no ũtuĩke ũteithio kwĩ family yanyu na ndangĩenda family yanyu ĩgakĩra yao nona rĩu makamba mĩtego no apostle ngĩciria ũhoro ũcio andũ nĩ as in human beings nĩ kũrĩ andũ ega but mũndũ angĩingĩrwo nĩ roho wa gĩthũngũ kiuga atĩrĩrĩ among my people nĩ Ngai ũrauga gatagati-inĩ ka andũ akwa koguo Ngai nĩ aramenya ana andũ aya nĩwe mombĩte koguo he's not foreign nĩ aramenya harĩa tondũ nĩ niĩ ndakombire na rĩrĩa Daudi amenyire ũguo rĩ akĩhoya ihoya rĩu twambĩrĩire narĩo menyagĩrĩra gatũmenyage atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ ũngĩtũhonokia mĩtego-inĩ wa mbere nĩ Ngai rĩu koguo nĩ ũndũ mwega mũno kũiguithania na Ngai tondũ Ngai onaga kĩrĩa we ũtarona onaga mũico haraihu from the beginning we ũkĩona haha ũrona na rĩmwe nĩ ũrĩa tũciagia tũrĩ ũgĩ kwĩ Ngai but he sees the end from the beginning na rĩu koguo nĩ wega mũno kũhoyaga Ngai agatweheragĩria mĩtego ya mũtũrĩre tondũ mĩtego nĩ mĩingĩ ya mũtũrĩre nĩ mĩingĩ na nĩ hau nĩ twagĩthoma Jeremiah 5 harĩa 26 atĩ gatagata-inĩ koguo ona andũ aya mahũthagĩrwo nĩ ngoma kwamba mĩtego ti atĩ ngoma ũkagaka nĩ andũ mahũthĩkaga kwamba mĩtego ĩyo amwe nĩ kwĩhingũrĩra they open up to be used tondũ wa kĩndũ kĩa mbere gĩtagwo wĩiru mĩtego ndĩtegagwo ũguo nĩ kũrĩ kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ ehingũre nĩgetha ahũthĩrwo nĩ thũ kwamba mũtego niĩ nĩ njemanĩtie na mũirĩtu makagĩa ndũgũ na mwanake ngwĩnĩ akwambĩra mũtego rĩnjũ hau no wende mũno oratinie tandũ atandĩkia mohoro waigua apostle Wainaina ndeto ngĩrerea mũno mame manyua cai menya nĩ gũkorwo na cai thikũ ici
Ndä mwire tunacemanirie nake na arä na maithori maingä. Oh no. Tondå hena mwanake manyitanä makagä a tå na akamwä ra nä mekå hikana no agä thiä akä ra kazini yake aru akä ra kazini yake akenete fulani rä u nä arenda kå hikia no horo å cio rä u nä å horo å cio tårenda rä u tå thi tuone må tungatiri mwendaga kwä ra må tungatiri wao ti wa gwitå kanitha nä getha twä ke atä a tå hikanie onanga må ndå å cio njiguire o akä oya namba ciakwa agä kä njä ra rä u kä no reke ngwä re era kazini yake hitanire na njamba ĩno nĩ getha akimuria to nĩ ũramå hikia nĩ ngwenda ũmenye maũndũ maigana ũna wambe ũmũrie ciũria cigana ũna arutĩte mahu maigana na no hatirĩ kĩndũ ta kĩuma Mundugu nĩ ekũria njamba ĩno yo no ũguo ĩiguo ũguo nĩ ũyũ nĩwe wamuonetire best friend yake na nĩ kazini yake njamba angĩambire kũria nake na arũme tigo matiũragia people think we are very strong but men ekuona red flag inyuĩ atumia nĩo makiragĩrĩria red flag Ai ukona red flag ya mbere ukona ya kerĩ gacoka gĩgakũra makira waramba no mũndũrũme nĩ ndĩkĩtie kũnotice nĩ maigagĩra ndira cia andũ naihenya ekuona red flag nĩ athiaga naihenya mũno really I have seen it and noted it mũndũrũme thĩinĩ wa relationship ti akirĩrĩria ta atumia ũrĩa makiragĩrĩria ekuona kaũndũ ũguo rĩu kairĩtu ona ndetereire kũria tondũ hihi he kaũndũ hihi akĩonete mbere ĩyo akaga kũria rĩrĩa erirwo na mũndũ ũramwĩra mendũgũ ona arĩ na bata nake ndarũmĩrĩire mũirĩtu ũcio augire wacha ifike hapo nĩwanyita koguo rĩ ũcio nĩ ngoma wamũhũthĩrire agĩtuĩka mũtego wa ũyũ ndakahinge na mũndũ ũcio no atuĩke destroyed mũno inside her no norio nĩ mũndũ agetigĩra ndakae gũtigwo koguo mũtego ũcio ndũnathũkia this relationship only mũtego ũcio wathũkia mũtũrĩre wa mũtumia ũyũ na mwĩkĩra nguraro ona gũkona mũndũ akehoka orio nĩ mũndũ areciria nĩ akamũtiga ta ũrĩa ũngĩ aramũtigire aigĩire ndira cia nde ndugu yumĩrie koguo rĩ nĩ wega mũno tũikare twĩiguĩte na tũhoyage Ngai tũhingũrĩre ũkahoya ihoya ta rĩa Daudi njehereria mĩtego yothe yaku na nĩkĩo ngwĩciria mũndũ gwĩtwo Daudi rakiuga atĩrĩrĩ na hihi no rũngĩka tiguo menyerera tondũ ithuĩ kaingĩ tũtiũĩ kwĩmenyerera ithuĩ tũtingĩhota kwĩmenyerera ũrĩa Ngai angĩtũmenyerera ona tũgĩciragia nĩ tũremenyerera mũno atĩrĩrĩ maandĩko makiugaga tiga rĩu we kinya itũũra tiga rĩrangĩrĩrwo nĩ Jehova ocimenire tiga itũũra rĩrangĩrĩrwo nĩ Ngai rĩmwe nĩ ekũrakara hwaĩ-inĩ agĩkũhingũrĩra ũhoro wa kũgũtha nĩ ũrĩa wambũkirie and of course nĩ marutaga wĩra mwega it's not an easy job na nĩ manogaga a lot nĩ andũ a lot we angĩkorwo kesha ko mũburutano ũkona mũndũ yakinya kesha ona wĩ mũthenya Friday warika nĩ ũrathi kesha ũkaigua to kũnoga gaikinya gathaa ũkeyũria nĩ ngũthi kandi gũthi ta rĩu ngiuma thaa ikũmi rĩ ũcio wa haitũ imwe nĩ akoragwo acũngĩte and it's understandable akĩrĩ mathaa matoro ũka extend some grace akĩrĩ mũndũ rĩu rĩ nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame na nĩ ĩra function na ũrĩa Ngai atũmbĩte tũgakomaga ũtukũ that's true na rĩu mũndũ ũcio ũramũcenjeria angĩkorwo atanyitĩte kĩrĩa system ĩyo no gũkora nĩ acũnga koguo rĩ tiga itũũra rĩrangĩrirwo nĩ Jehova rĩ ona mĩrangĩri marutaga wĩra wa tũhũ koguo onawe mũtũrĩre waku matigũteithirio nĩ Ngai na nĩ ndĩrenda rĩmwe tũke twarie ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo atĩrĩrĩ the help of God ũteithio wa Ngai tũrĩũka twarĩrĩrie ũhoro wa ũteithio wa Ngai tuge ũteithio wa Ngai nĩ kĩĩ ũteithio wa Ngai umaga ũkinyagĩra mũndũ rĩ tondũ reke ngwĩre we need the help of God and na tukiarĩkia ũhoro wa kũmenyererwo rĩ ngwĩciria this is kĩndũ very timely tondũ twĩ mahinda-inĩ na twakorwo tũhutia kaũndũ kau haha nja no tũtigũikare haha nĩ ũndũ wa because official nĩ ũndũ wa gũkĩmenyerera ngima ndakũya butu ngaitĩke but twĩ mahinda-inĩ marĩa hihi andũ marona ta matarabatara you know in terms of
ta oge andu mohigite ta mungihota guthondeka mbeca ni undu wa kuhiga muno ni undu wa guthoma we are in an era na ni of course kwina andu very marumire mutaratara wa Ngai na magekati no ni turona andu nginya meumite we don't believe in God. But how far do they go? Well, David, why do the wicked prosper? But let me tell you, na David akioragio uguo. Na nĩ ndoririe nĩkĩ gĩtũmaga andũ arĩa mekaga no acoka akauga atĩrĩ kĩanda wĩrorere mũico wao. At the end. Mũico wao ndurikagia wega. And I've seen them. I've seen people who are so arrogant. Na mkinya na tumĩaka tũrĩa gĩikarĩte no ngĩona ngĩte tũmbaũ. Na kinya ũkona mũndũ very arrogant ona arigota gũtarĩ Ngai. Andu acio matithia kunene matithia kunene ni gukiona ona ni mwe Ngai no arekia process cause ona ngirona apostle na gwicia nikio gitumaga hihi ona andu marahitha kuiga rimwe ona maka doubt tondu ni ugire taguo ni kuhoyaga kaingi ni tuikaranagie twi hamwe na Ngai nigetha wendo wake uhinge thini wa miturire itu no heri mu apostle we uragia ya kitogo watu wa dunia wanatherema sana reke gwire ukigotokoma kuiga mwathani thi ni kuri seasons na ni irathi icenjetie ugikia maitho wega kahora ni ukuona Ngai ni anjitie kuriz andu ake no ngirora wega wone maundu ma Ngai ona andu ikiendaga matige gwikirirwo ni manjitie gwikirirwo ni oi kwiyaririria na andu ake na kumaka na ni anjitie ni haria turonera kunene no o uria turathi o kahora ni urakora mundu wi Ngai niwe mwene apartment area mundu wi Ngai niwe mwene kambuni ino mundu wi Ngai na ni kwanjitie no ni kurari hindi irari na not a season andu aria matoi Ngai makoneka tario marathere no na Daudi no akionete uguo na koria na ruo ruingi muno no riu Ngai ni athiite agicenjagia ni ndirauga uguo itai na guoya ni ndirona andu a Ngai magitherema na tugikinya mwisho wa mahinda ri andu ni magukorwo magia na difference na kugia na kati ya kuoneka atiriri gatagati karia moi Ngai na aria matoi Ngai na tohoro wa indo cia gukundi tondu rimwe gutherema tuonaga tari indo cia kuona ni njega ni tucibataire we ni njega na taru ni ndicibataire muno riches gutwikaga ndia kwĩrĩa turaka kanitha munene muno ni tubataire nigetha tuhote kuruta wĩra Ngai ona actually on very expensive injiri kujia injiri gospel is very expensive ni urathie na ku ni urahũthĩra ngari ni urahũthĩra igoro muno kugo indo ni ibataranitie wira-ini wa Ngai no ti cia kwiguna ni cia gutwarithia injiri ino na reke ngwire ungituika mwihokeku uhunjie injiri na njira iria njega Ngai ni oka gukurathima Ngai ni akuheaga gya kuria Ngai ni akuroraga let me put it that way Ngai ni akuroraga ungituika mwihokeku where there is his mission ni eko na provision yake yes uri agutuma provide umuthi ungitumwo ni kameme na guku ni wego provide no maka makuhe tondu ni makinduma makuhe tigiti akiro magutuma we you are minding your own business ndukugo ri Ngai ni aroraga na Ngai na ndungi compare Ngai na maundu maguku thi kugo ri tumuhoro wa mitego na wagithio ni mundu gwitwo Joe Wisdom ona ke ni muhunjia kaigate UK iguri twathire UK ire no ekimbo ne United tare dake iyo murata wakwa na mundu gwitwo Reverend Daniel Jerua Washira ona ke kuria mitambo-ini ucio akoragwo PC Mutero yes murata wakwa nake muno yes makaiga me mitambo-ini na ndio data ciakwa ni andu a Ngai muno makiria yes na tugithi na mbere na kwaria uhoro wa mitego and twambe tuge it's normal niguo kugwa tondu nimwe ni tutirukaga tondu turi andu ni ukugwa mitego-ini tondu muturire hau no turutaga lessons riu haha naho ni andu magundi ku understand tondu no amiputire kwagirire ithui turi andu kana we bishop kana we turi andu tutira justify mehia tutira justify maundu moru no ni tutigage gu crucify andu tutamahete mweke tondu ni ugukora mundu thikagiria arahunjagia handu araugaga kaundu kega muno
arauga ona tugitungataga ona kehuthire ahunje tondu muhunjia ni tukubatara tukona njira ingi na meciria mangi uria tungihota gukorwo tugithukuma nigetha injiri ino ndigatuike murigo na ndukagwe mutego-ini wa gucompromise na maundu maingi muno matari ma kingai itekwenda kugweta kuguo ngauga atiriri kuguo tondu turi anduri ona ciana citu we become so harsh on our children tondu mundu ni athie agwa mutego-ini kairitu gathi geka mwanake athie ka no mwaka tugie na kindu gitagwo utugi grace nigetha mundu umwe witu angihitia korwo ni ategwo ni uria muru mucukani nekora haria atangirendire gwikora mundu ucio ni tukota kumuteithia na ku extend grace na kumuhimbiria na kumwamukira in fact it's such a big lesson and you know ikyo nitugwikiria nakio kuri kanitha of course ni kuri kanitha himbagiria andu very well and na ni ku andu maguo ni kurira I mean tondu ni ku wendo akwo ni ku ni gukiuma but andu aingi magurarite ni kanitha ile citagwo church wounds ni kuona himonire andu ao mekorete mitego-ini ya njira imwe kana ingi no uria macokire gukana trito after that tiura twaranaga na tigana religion na dini na ugai uria ngai angienda taru uguo ni ndi mwanake munene gwika twina ndagika cigana ono ndagika imwe ni atwikire no tugucokereria ni ndekorire ndi muno mwanake mwega muno riu kuria twathia kanitha ri bishop akwa akiuga gutigathio kanitha Christmas riu nani ngithi kuria ndathoma tene Christmas githi ngikora anake aria twaceraga nao riu makija tukaria kanyama sherehe ni Jesu agiciagwo ithu twakiona tari birthday riu twathi kuria kanyama gaka ri makianjia kunyua nyamu to nego ikurukio riu ndathi ngijua soda muno makijia kokokore ndorajua tijega muno kanyamu getagwo Red Bull ngijua kamwe ngĩigua nako ngĩrwaca kangĩ getagwo Carrots na ndiataũkĩte ũhoro wa kanyamu kau ndaiguire ge kega mũno rĩu rĩrĩa ndanyuire kanyamu ngĩkora rĩ kĩmũndũ kĩa ũite kũgweta kĩũrata gĩakwa rĩ kĩandehagĩra 6 pack rĩu rĩrĩa ndokĩrire ũguo rĩ ndarĩ mũrĩu ndacemania na mwanake ũmwe wa gwitũ Kĩgero handũ ndahunjagira akiuria ũndũ wa indo ũrĩa ũhunjagia kĩmera we ndio kĩmwana kĩa mĩaka in my 20s early 20s ngĩcoka rĩu ndauma hau rĩ ndathi kũrĩa ndathomaga kanitha rĩ ndeto nĩ yakinyire of course ndathi kũgeithia ndũri makanjeherera no ni mutego ndiragũire wa arata which is normal wa peer pressure ndikienda mundu ngiagwe mutego ucio ndio ndekire ni ndorire kanitha ngithi gucaria na okay oh no ugicoka rukuria urakigeithia mundu agakweherera no wa reject na ndari mwanake munini no kuria marakwira kuja koja ndakinyire uguo bereke gutho ndetagwo waidi ngigwa waidi mweu ndakinya ngiuria ũrahũthĩra ngĩgũtha metha ngiuga nĩ ngũthũpio cida kuma hau mĩaka ta ĩrĩ kana ĩtatũ nĩ mũteremuka ndateremuka hathara yarĩ njũru mũno ingĩakĩrirwo korwo ũngĩanyitirwo ũrĩa kwagĩrĩire ũyũ nĩ mũtego-inĩ agwa embrace kithobe tuikirie tugithi na mbere na kwaria cigie mutego turakiaria ikuo mitego tutegeirwo tondu ucio niguo wira uria ngoma kirutaga okay gwika and it's a part of life anyway no ria twekora hau ri ni atia ungikorwo ugika nigetha andu matikaye gukorwo magikiurira makiria tugathi na mbere guku thini wa Kameme TV tukwamba guikiria nigetha tuthie na mbere na ndeti tugicokereria ndugagithie haraya na ririkana ngicokeria niguo gukorwo wina mweke wa gukorwo wi muhotani witu either wa mbeca irio gukorwo githura thini wa gathanduku gaku haria thini wa kindu gigwitwo *317 wa hinya hau ucoke wikire between 70 shillings to 1000 Kenyan shillings uthure box imwe gatagati ka box ka 1 2 3 4 uthure gathanduku kamwe na gathanduku karia guthura gegukorwo na mbeca icio cia hau igukorwo iciaku koguo no hakorwo na 1,000 1,500 1,050 1,000 na maximum ni 500 koguo wahota gukorwo ugigithurira gathanduku
gathanduku kena shekeri no ni uhihinye *317 wikire 70 shillings to 1000 Kenyan shillings na ukorwo ugigithura thini wa box ye ugagithura na ukorwo ikihotania shekeri iria ikiri hau thini twambe twikirie tugicokereria tuthie na mbere na ndereti to ndukae gugithie haraya turacokereria twa kaida gatakiri kuraihu. Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wihotanire ginyagia maita 5,000 mabet yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume 1 nginya 6. Ikira muigano wa bet yaku kuwihotanire ginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. We are back like we never left us actually reggae. Mrasta Moches, Mesa Mavela, Mesa Mangone kama nataka kurudumia. Baba Yom, jina bigi nani? MC Ghetto Chal, bad like 90s dancehall. Alafu hapo kwenye matiki tiki atatrackwa na DJ Draga Kenya. Kila saa to, kuanzia saa 5 hadi saa 7 Indio Mbogi, India Station. Yes man. Boogie boogie boogie, a boogie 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 boogie, boogie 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 boogie, you too. Anybody can get stroke. Hepatitis ona no uge ni kuhutia mundu thigino ya mundu kumenyeka thina wa higo tigikuo andu makoragwo mena perception ya TB ni gikorora. TB hatire kega gitajuhutia ni TB. Tanuka irio icio wega utanameria tiga mukoroko tafuna chakula Ni kuri murimu witagwo broken heart syndrome. Hala andu aria mena cancer ya mahuri 85% ni ndo wa bigara. tonginya riri urwarire waigwo gitanda-ini no uke for prevention, right, is better than cure. Nikio tuga andu ni magwo no ukorwo makimenya magithia check up even at least once a year wathi check up karorwo ni tukwaria horo ungirigitwa atia ungiteithikira ha ni undu wa kuramata ugima mwega wa mwiri nyitanagira nani wa Gicua Kariuki muthenya wa kiumia thinashara nginyagia 1 cia hwaini haha thiini wa tabarira ya riri na ugima Kameme TV muthigi wa ruriri. Tucokererie guku thiini wa Kameme TV ngatho cia mwanya muno makiria ni gwithie na mbere na gukorwo gitwirorera ngagikuona hau mutambo-ini. Asante sana ni ambe gitambura ambao mathite kunyitania hamwe na ithuĩ Gift Brian okay what an experience father and now very embracing and ready to guide big up Bazoo ni majitie we ngoja ni manyata we generation iriku iria iratuika we ni gukwira Kwethera generation yaku nibajia kujita Bazoo Ora mundu ramenya agikura ndi akorire ngigirwo we mzee Peter na ni kuri na vintage na ni kuri na turi riku tajikiria Kenya mundu ndi akorire twambe toro wethe hari uri no baka ndu bemenye kwina X na kwina baby boom na ni muma neto vintage ni kwa generation iyo vintage ni gutikuhayo teithio kwenda guteithio tatho hau mbere miaka tuigwe ni eriku iro ya Z ni riku X ni riri generation X ni 1965 nginya 1980 twi hau ni hori ni hau ngiteza ni kujo na hau ndiye no ya ju ya Z ino ya X
Okay. Ndugeme mutambo-ini mundu gwitwo Blessed Steve Victoria kaiga ngetheria Apostle Samuel mwana wa shushu mutungatiri murata wakwa koragwo kuria Githunguri. Yes. Okay. Ikino niguo mundu gwitwo Grace Mwangi Kiti Sulu John Jai no tura Grace maundu ni ma guku the alright mundu gwitwo James Muga kuma Kirinyaga Bishop turakwamukira loud and clear Palma Joy Kingero Nan Battle Singer Trix Palma we Korea live non Sizi geithaniria kwa bare ya Kenya na Apostle na turandu muno methini wa mutambo no mbere daya reke nyambe negerie muhotani wito Shekeri ciake tondu ngwirire we ni urethurira kiria ukwenda gukorwo gikihotanira tondu haria waingira thini wa star 317 hash hau ni hura ki ugacoka from 70 shillings icio nicio minimum all the way ginya ngiri imwe kiria ungihota gwikira kana ni matano kana ni igana rimwe kana ni magana kenda whatever ugacoka ukareherwo tuthanduku kana tuna ugathura gatagati ga box 1 2 3 4 ugathura imwe kuringana na namba yaku ya munyaka iria ungienda kana uga piki ponki ugacoka box ni yo iria uguthura ni he gukorwo na mbeca iria ugukorwo gikihotanira na kuragitwika kana muhotani uria kana box iria na nyingi muno ni ciringi 500 na nitukiri na muhotani witu ukigeretie agagikorwo agikigeria munyaka wake na ni mundu gwitwo Joy Free Muigai namba yake ikigena 082 akakigeria haya Muigai we mwega ndi mundu mwega muno ni we mwena uriku ndi mundu wana handu wetwo Nyamano ku niku Nyamano we kundu wetwo mbere ya Curu Maki ateko irio mwana wa Kiambu no Kiambu no ni tigo kutina kuthini na kuisini thini kunene muno ne Kiambu ni kwenda tucerange ni nene nyamu iyo Kiambu ni nayo kameme gatukinyira uria ne gukubatie na tugacokiria Ngai ngatho yini nayo gagikira kuria ugakigeria munyaka waku wega biu wathura gathanduku namba cigana nambe mwengera ni gitwende tena nambe mwe kena cigana we ni mwongenetie na ngala mukanje geka tatwire ni cigana 200 wow Ngai riu haria mweri uri wina 200 ri wala kujeje wanute cia kwa cuma 200 yes Ngai riu ukire mbere no gitinde wega na kunyama no gitugeithanirie muno makiria mama kitoruni ona mutumia nyumba ngamwira atiriri ukere mitambo ndi no kuhekoro ukajira atiriri niguo no BST cia kuheno wewe ndi akwiko ya kajira gari muguo niguo ko yo he mwana ari no meru ni gukihota riu gukumayuhiria wow congratulations agakiogena makaimeri niguo asante sana thank you muno alright wagithii na mbere gukuthini wa Kameme TV ona weririkana ukiriona mweke waku we ni uragithura ithu twaicokera tugithi na mbere na ndereti itu gukuthini wa Kameme TV Apostle akiona tukena na ndereti njega yuka tuthome vasi wengi tuthome kiugo kia Ngai ni kio theri witu yes thini iyo nage kiri haria mwena o thaburi 91 nduka hau ni ho kwenda 91 haria 3 irauga atiriri tondu we ni ari kuriragira nduga ni ari kugiragiriria ndugatonye mutego-ini uria uhithitwo na ndukanyitwo ni murimu muru niguo ni ari kugiragiriria yes giki gya gikundi kiriga gikauga wa mumituko gucia kiri kia generation Z X ndio Z irarifara Gen Z oh they have done us proud they have done us well renda kujikia siasa idiri asa ti siasa ndio na baba raugire baba I am a proud father maramwirire huruka baba pumzika tunakumiss lakini tuonete wero uri rutete but nie ndie na thina ni wega mundu kurugama na kwaria riria ni ona katiba ni itikirite yes rikugo tukoragio horo wa mitego
Yes. Na maandiko marauga 91 verse 3 atiriri ni ari kuhonokagia iyo na ni ahana ta cokera neri gitukwarĩtie mbere he will deliver you from the snare of the trappers kuguo ri and from deadly pestilence kuguo ri ona he mitego ingĩgũikia mĩrimũ-inĩ right no igwo horo ũcio mĩrimũ he mitego ingĩgũikia mĩrimũ-inĩ rĩu kuguo ri no uri kũgitĩraga kwĩ mitego ĩyo ingĩgũikia mĩrimũ-inĩ na reke ngwĩre nonsense as we speak today kwĩna andũ magwĩte mĩtego-inĩ ya mĩrimũ na mathĩna mangĩ ona to ĩyo ona ndikĩonete ĩngĩ ona ya mbeca he mũndũ akahũrĩrwo gathimũ ũguo akaheana na pini ciake atekũmenya those are traps. Ndironire system ĩngĩ ya andũ njerũ ya kũiya andũ nĩguo thũkĩte no nĩ mĩtego nĩkĩo andũ maikare me woke mũndũ akũũria kwendia ũrenda kĩ ũgũikara thikũ ici ndirakona online gauga what oikara wĩkĩte ciĩtagwo atĩ ici nyamũ igũrũ mwathi mwatwara mũrwaru rĩ for example ũrĩa mũgatwara mũrwaru tuge thibitarĩ ta ya Kenyatta andũ magacollude kũu thĩinĩ gũgakorwo kwĩna andũ moya information ya mũrwaru waku moya mũrimũ ũrĩa arwarĩte moya mbirũ iria mũrarĩha moya details ciothe na makoya namba ya thimũ magacoka magakũhũrĩra magakũria apostle nĩ ũrarehete mũrwaru ng'ania nĩ arathiĩ through chemotherapy ũtigĩtie mbirũ ya ciringi 100 no ngũteithie tũrĩhe ndũkae kũrĩha yothe na we ũnyone ciake cia maitho ũgagĩtũma mbeca na ithuĩ nĩ tũtitũ na ithuĩ nĩ shortcut thigũkũ makĩria gĩtarũ gĩkĩ gitũ ũkiuga nĩ gũteithania no rĩu mũtego ũyũ ũgekora warĩha na ti mũndũ ũcio warĩha wakinya thibitarĩ they don't know anything about that wate mbeca na nikio turera andu rekei twimenyerere mitego ya ngoma people are being tricked right ugakora withina-ini na drug no ko ithina na oria turacenjia ri nĩ tweciria mitego tene nĩ of course tuthiĩte irathii igicenjagia uria mahinda maracenjia kwanja ici kwanja online uko na mundu agũikĩria click on this gone page yakwa ara igereria ndu gakenda karira ngimwira ungiona yo ya jitu gwe hekanya mura hingũrie hekanya murenda kuona mũno arume hekanya urenda gakuona ugithi korora kwa mutego-ini penjera tukuonayo you know yeah na ketũthome rĩrĩ tondũ nĩ ravasi no nĩ njega nĩgetha tũrĩkĩrĩrie na Timotheo wa kerĩ ĩyo nĩ ngwenda tũrĩkie nayo ongorwo nĩ kũrĩkia tũrarĩkia nĩ tũmĩthome ĩkaiga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo magĩcokerere moime mĩtego-inĩ wa ngoma ũrĩa ũmagwatĩte nĩguo mekage ũrĩa oyo mekage ũrĩa ĩiga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo magĩcokerere moime mũtego-inĩ wa ngoma ũrĩa ũmagwatĩte nĩguo mekage ũrĩa Ngai ekwenda tathikĩria ya gĩthũngũ and they may come to their senses wanyita nikio ndakwere na ikyo gĩkĩa thikũ ici nĩ gĩatwekirie that they may come to their senses and escape from the snare of the devil having been held captive by him to do his will nigetha ume mutego-inĩ rĩ kĩndũ kĩa mbere nonsense no mũhaka twĩtĩkĩre tondũ nĩ gũkĩrĩkia tũrarĩkia atĩ no mũhaka you come to your senses meciria maku rĩu macokereria ũtangĩkorwo wĩ hamwe meciria-inĩ ũcokereirie meciria if you are not in your senses ũgũikara mũtego-inĩ wa ngoma ihinda inene mũno waga kwĩigua we ũtũraga mũtego kwene mũciĩ no wategirwo ũgĩte mũciĩ waku ũgĩtegwo no tura you need to come back to your senses nigetha ũcokerere andũ aku ũrathomithia ciana ciene na he mũndũ kũrakarĩra na ciaku na ciaku ciĩ mũciĩ ikinyama kana ũkarehe ingĩ na nĩ waumagaririe ciaku ũkarehe angĩ kũu ũrarera na gũtira makĩria mwekarie na nyina werera ciana come back to your senses na ume mũtego-inĩ ũcio tiga kũrekereria andũ aku nawe ũrarera ciana cia rũme angĩ nona ndũĩ kana nyina no atũraga atũmagĩrwo ũteithio nĩ ene ciana icio come back to your senses ume mũtego-inĩ ũyũ nawe mwanake mũnyinyi watũra kũcio mũtumia mũkũrũ ndũkagĩa mũciĩ ciana ciake nĩ ng'ima come back to your senses ume mũtego-inĩ ũcio
uthie mucie ugie mucie wanjie muturire waku. We need to come with the wife of your youth. Yes, ugie mucie na wife of your yaku. You need to come back to our senses. Hindira come back to your senses. Tamakane uma mutego-ini. Ndungiuma mutego-ini wĩindi nayo. Ukiuga maundu no mega. Maundu ti mega. Already you are at the trap. Na nwagirwo ni gukurwo ni Ngai mutego-ini ucio. Na ndungikurwo tetikirite. Ndigwa turahunjia maundu ma happen umuthi. Maundu ti mega. Ate hakiri mundu we have come to our senses. Na ndakwira ati the donor generation it has come to its senses. Tutikuhinyerio ringi tukionaga they have come to their senses. And let me tell you the truth. Ona wanasiasa ya campaign uguo ndugu asoka ciathira githurano tugakindirio aya tare turekie kari ugwathiaga so mandiko mauga atiriri when you come back to your senses you are able to come out from the traps ni ukuhota kurira mitego ya koma kuguo ri nie ni kuringiriria andu a Ngai mwitikire turuge mitego no mundu ungituteithia kuma mitego-ini ino ni Ngai we wiki twihoke Ngai turumirire Ngai twitikie Ngai and we come back to our senses. Kwenda tuhere apostle nenda tuko tugikirikiriria na ni njui ni ukora ni wandikite mabuku maingi na ni uhoyaga no gateithiriria andu nigetha tukimenye mundu angienda na ona gwithii kuhunjia nja cia nyanja ni kwenda kugeithia njitagwo Apostle Peter Wainaina na ndungataga kanitha witagwo Blessed Hope twi kuria Wangige no ngibatara weekdays ngoragwo ha Westlands ugikohe undu uragerera no ende prayers no ende counseling just come nigetha tuonane na twaranirie ni nyandikite mabuku ni nyandikite ibuku ritagwo Fight for Your Families na ni ibuku riega muno ringiguteithia muturire-ini waku ni nyandikite ibuku ritagwo Gatekeepers na ringi ritagwo Silencing the Voices of the Enemy. Mabuku mau mothe meho ungibatara no nyone na namba ya thimu 0723 517 860 0723 517 860 Apostle Peter Wainaina Facebook ni ukunyona kuu na nigetha twaranirie reke tuhoe mwathani no atwaririe uhoro wa mitego ndaguthaitha Ngai tondu ni uturaga witikire gututeithia twepuke mitego yothe tutegeirwo ni thu teithia andu aku aya mathikiriirie teithia ona bururi witu Ngai tutikagwe mitego-ini ya gututuria na mathina giturathime no twike wega thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twacokia Ngai amen. Thank you muno God bless you. Na ni wega tugitambura mundu gwitwo Reverend Susan na Reverend Susan Wainaina na ni mutumia akwa nyendete na ni kirathimo kinene na ni ekundehete umuthi kwa Kameme niguo. Alright, muriri wa Kameme TV twitikire tugikinyie hau ni undu wa mathano gutiagwo it was short and sweet twiko tugikira ndumiriri iria twakorwo gukorwo gitutongoria ni wega gwithemana na kwira Ngai tondu rimwe no hote kwaga kuona mitego iyo agatumenyerera no na tungigikora tondu turi andu rimwe ni twigunoaga tugetindikiria tugekora